Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, kahinda kangĩ kega ona kamweke ga kũmĩrĩrio, gwĩkĩrwo hinya na gũteithio nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kiugo gĩake kiumia gĩkĩ kĩa Easter. Happy Easter kuma Rwĩga rwa Mana, na tũrarora rũgano rwa Jesu. Nĩ tũronire atĩ rĩrĩa rĩothe Ngai akwĩrwo mũrũmĩrĩre agwĩtaga mũtharaba-inĩ, na mũtharaba to gĩconoko kana ruo, nĩ kũrĩ riri ũkaga na mũtharaba. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone kĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ the power of surrender. Ĩ harĩa hakinya na wera Ngai ti wendi wakwa tu, ti ũrĩa niĩ ndĩrenda, ti ũrĩa ndĩrahoya, ti ũrĩa ndĩreciria, no reke wendi waku wĩkĩke. Jesu arĩ mũndũ na arĩ Ngai. Na o ta ũrĩa tũkoragwo tũhana, nĩ arĩ na mahoya make na nĩ arĩ na matanya make. O ta ũrĩa maita maingĩ ũthiaga mbere ya Ngai ũkĩhoya na ũkĩhokera Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Hihi ũkera Ngai, Mwathani he kĩndũ kĩna, Mwathani honokia haha, Mwathani njĩka ũũ. Nĩ ũrĩ na desire ya ũrĩa Ngai ũngĩenda Ngai agwĩkĩre. Na Jesu rĩrĩa kahinda gake ga gũcaba gakinyire, nĩ arĩ na desire. Nĩ amenyaga ũhoro wa gũthiĩ mũtharaba-inĩ ti ũhoro mũhũthũ. Ũhoro wa kũmenwo, ũhoro wa kũnyũrũrio, ũhoro wa gũthĩnĩka, ũhoro wa kũhĩtũkĩra ruo na mĩnyamaro ti ũhoro mũhũthũ. Ũhoro wa gũconorithio, kwambwo arĩ njaga mũtharaba-inĩ ti ũhoro mũhũthũ. Ũguo nĩ athire mbere ya Ngai harĩa twĩtaga Gethisemane na akĩhoya ihoya akĩra Ngai, Mwathani njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ahoire maita matatũ, Mwathani njehereria ruo rũrũ, Mwathani njehereria mĩnyamaro ĩno. No hau toho akinyire, nĩ amenyire atĩ icokio inene rĩrĩa tũngĩamũkĩra kuma kũrĩ Ngai ti rĩrĩa eka maũndũ ũrĩa tũramwĩra eke, nĩ rĩrĩa ahingia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, nĩ rĩrĩa wendi wake wahanĩka igũrũ rĩgiĩ maũndũ maitũ. Ũguo nĩ akinyire handũ akĩra Mwathani, no ti ũrĩa niĩ ndĩrenda, reke wendi waku wĩkĩke. Tũthoma ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22 mweri wa 42, yugaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Awa, angĩkorwo nĩ ũkwenda, njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro, njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa mũrimũ, njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa wagi wa mbeca, kĩa wagi wa wĩra, gĩa kũmenwo, gĩa gũũkĩrĩrwo, njehereria gĩkombe gĩkĩ. No hau tiho akinyĩire, augire atĩrĩrĩ, no ti ũrĩa niĩ mwene ngwenda, wendi waku ũroekĩka. Wanakinya hau ũgacarenda kũrĩ Ngai ũkamwĩra ũũ nĩguo ingĩenda, kũngĩhoteka Mwathani njĩkĩra ũũ, kũngĩhoteka Mwathani ũngĩenda njĩkĩra ũyũ, Mwathani hotanĩra haha. No rĩrĩ, nĩ ndĩramenya anja ĩrĩa njega ingĩamũkĩra kuma kũrĩ Ngai rĩ, ti rĩrĩa ndamũkĩra kĩrĩa ndĩrenda, tondũ kinya rĩrĩa ndĩrahoya, hoyaga itataũkĩirwo nĩ maũndũ me mothe. Niĩ ndoraga o haha na rĩu, no we nĩ ũroraga, nĩ ũroraga maũndũ maingĩ marĩa mekũhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na mũtũrĩre ũrĩa na, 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 na matukũ marĩa magoka. My brother na my sister, nĩ harĩ nĩ harĩa Ngai arakwĩra, nĩ ha Ngai arakwĩra ũcarende wiru yaku kũrĩ we. Nĩ ha Ngai arakwĩra ndekereria, nĩ ndĩramenya ũũ nĩguo ngĩenda, no he kamweke wone ũrĩa ingĩka. Nĩ ndĩramenya ũũ nĩguo ngĩenda ngwĩkĩre, no he kamweke wone ũrĩa ngũgwĩkĩra. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũcarende, ũmwĩre onokorwo nĩguo ndĩrenda rĩ, Mwathani ti wendi wakwa, reke wendi wa Ngai wĩkĩke. Reke guoko gwaku kuoneke, reke ũhotani waku woneke. Mwathani no atũhonokie kuma kũrĩ mwaki-inĩ na nĩ tũkenaga, no maita maingĩ no ende gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩaki ĩyo, no ende kuonania riri wake, no ende kuonania wĩhokeku wake thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩrĩa tũhĩtũkagĩra, ta ũrĩa Ngai arũgamire na Jesu mũtharaba-inĩ. Na reke ngwĩre, rĩrĩa twerekereria kũrĩ Ngai nĩ tũrĩonaga ũhotani wake, tondũ kinya rĩrĩa andũ matangĩtũteithia nĩ arĩtũma araika moke meherie ihiga, na nĩgetha tũriũke kuma kũrĩ maũndũ marĩa andũ maugaga nĩ matũtoririe. My brother na my sister, nĩ ha Ngai arakwĩra ũmwĩrekererie, no mwĩre atĩrĩrĩ, ti wendi wakwa Awa, reke wendi waku wĩkĩke. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũreke a have his way thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩyo nĩyo challenge itũ ona tũgĩ celebrate Easter, na no hoe Ngai akwonekanĩre Easter holiday no no ririkana icokio inene mũno rĩa mahoya ti rĩrĩa wamũkĩra kĩrĩa ũrenda kuma kũrĩ Ngai, no rĩrĩa nĩ rĩrĩa Ngai egocithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũkamwĩhoka. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ icokio inene mũno rĩrĩa tũngĩamũkĩra kuma kũrĩ Ngai nĩ rĩrĩa twauga ti wendi witũ Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ my brother kana my sister marahĩtũkĩra, no no hoya ũmateithie. Mangĩkinya hau ha kuga atĩrĩrĩ, ti wendi wakwa Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Tũkĩmenyaga ti wendi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩkĩo kĩrathimo kĩnene mũno kĩrĩa tũngĩgwatĩra. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ngũririkanie o rĩngĩ wĩ kĩrathimo na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa support yaku. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ kĩhinda gĩkĩ kĩa Easter ituĩke kĩrathimo. Rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.